Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na kũrehe hathara nene na oho kũrehe mũiyũro makĩria mĩena ĩrĩa mĩaraganu nĩ ĩrigithĩtie andũ aingĩ makĩria rĩrĩ thukuru ũtanyĩtwo kũhingĩrwo mũthenya wa rũciũ. Kumana na mbura ĩno makĩria ma thukuru 5 iria itanyĩtwo gũgathomerwo rũciũ gĩthomo gĩacokereria kuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩithũkangĩtie ũndũ mathomo matangĩthiĩ na mbere o ũndũ ũmwe na barabara cia gũthiĩ mathukuru-inĩ maya. Ũthũkangia wa thukuru ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie arimũ a thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ĩno kũria thirikari kũhinga thukuru ici ona thengia wa gũkorwo gĩthomo gĩkahingũrwo rũciũ. Oho aciari mena thĩna kuona indo cia ciana iria ibataranagia thukuru ikuĩtwo ciothe nĩ maĩ na gũtigwo matarĩ na ũikaro. Rĩu maĩ nĩ mokire kuma Tuesday makĩiyũra mũno rĩu tũgĩthara indo nĩguo mbagi iragũire ciĩna mabuku ma ciana ma ici mabuku maya maraheanagwo nĩ cukuru mbagi irora irarĩ mbagi njerũ iragũire maĩ-inĩ ũndũ ũtangĩhota kũinama kuoya tondũ maĩ mararĩ maingĩ mũno marakinyaga haha waist line-inĩ na nĩ ũretigĩra nginya kũinama tondũ wainama ũkũinama the whole mwĩrĩ wothe ndĩrana nguo irora iratũ cia cukuru kila kitu tondũ icio nĩcio tũrageragia kũthara mbere icio ciothe nĩ irorire. Mwenye shule akaniambia leo ni mwisho ya kuishi shule, watoto watafungua kesho shule, lakini mpaka wa sasa sijui mahali nitaelekea na watoto yangu yote hakuna yenye iko na kitabu na uniform ilichukuliwa na maji. Kuringana na minista wa gĩthomo Amina Mohamed nĩorĩtie maabithaa a gĩthomo kaunti-inĩ ciothe kũheana riboti ĩgiĩ mathukuru marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ona gũtuĩka nginyagia rĩu gũtirĩ mũgambo ũrĩa ũraiguĩkana. The Met Department expects the rains to spread to next week when schools open for second term. To ensure that we are adequately prepared and protective of school-going children, the ministry has instructed regional coordinators of education, county directors of education and sub-county directors to conduct a quick assessment on the impact of the rains on schools. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma mĩciĩ 300 kuma kaunti-inĩ ya Baringo matigĩtwo matarĩ na ũikaro kumana na mbura gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩkeno kĩa mũciari wothe nĩ rĩrĩa mwana wake athiĩ thukuru na gũthoma no mũgarũ noguo aciari a kuma kaunti ya Baringo marĩ na kĩeha kuona thukuru iria ciana ciao ithomagĩra nĩ ikuĩtwo nĩ maĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.